Ndakugeithia wi mwega thengio muno makiria ni kunyitanira na nie muthenya ungi mwega hamaretwa njitagwo Magdalene ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria na riu ri muthenya wa muthi tuguthoma rugano rwa Daudi ni orire kigongona-ini na oragira kigongona-ini ni uria agagitio ni Saul. Ithuĩ tungiagagio ni thu citu muno makiria ri turagira ku ungikorwo ni uramenya he mundu uraguthiira ri turagira ku kana tuthiaga gwetha mahinya mangi tuteithia tukaga ku realize riria gutukire ati twabatie kurira kigongona-ini. Umuthi ndenda gukuruta atiriri ni wega he maundu maria mothe uragerera muturire-ini waku Ngai agatwikaga niwe kiambiriria kiamo. Maundu maria mothe uragerera uria wothe mahiana koragwo either uraorira kigongona-ini kana urathii maru-ini urambirira kuhoya Ngai ndurambirira arata tondu kwambirira murata ucio korwo ndeiguithanitie na Ngai akwire ona no nguonie kundu tungithie na kumania na hau maundu maku maharagane. So ingikuhoya twirute na rugano ruru rwa Daudi muthenya wa umuthi kuragira kigongona-ini na kigongona-ini no kwa kwega. Daudi orire kigongona-ini agikora ndungata ya Ngai niwe muthinjiri Ngai etagwo Elimeleku akimwira maundu maria mothe ari namo ngina akimwira amuhe migate ya kigongona-ini na wi migate yo ndiariagwo ro uguo. Agicoka akimuria Elimeleku wina ruhiu guku ruhiu rwa njora wina ruhiu ingithie na ruo bara. Akimwira Daudi guku gutiri na ruhiu tiga ruria we warutigire tiga ruria we wahuthirire riria woragire Goliathu ngituamba-ini kia Era. Akimwira gutiri rungi rwega ta ruo ruo atari ruo rwega fiu riu ni ruo nguthie na ruo bara-ini na riu ni ruo Daudi aheirwo. Koguo ri riria worira kigongona-ini Ngai ni akuheaga anja ya muturire waku na ni atumaga ugie na hinya wa guthie na mbere ona ungikorwo ni mbara igugutengeretie worira kigongona-ini umaga hau wina uhotani na wina matharaita ma Ngai yani maguthie guface bara tondu ndigukwira ati bara tutigucemania nacio aca icio nacio citukiragia rucini cigatukania na ithui na ndirakwirire ngoma ndathiaga rutha ati ukiri uguo ati wone ngoma ni anogio niwe ati akiri uguo akendigane no uyu riu ni anogire in fact riria ureciria ngoma ni anogetio niwe ni hindi arongerera mahinya make fiu. Koguo ri ni tubatie kuragira hingo ciothe nyumba-ini ya Ngai nigetha Ngai agatuheaga uhotani na rekei tuhoe nigetha tuingire ibuku ria 1 Samuel 21 tuthome rugano ruru rwa Daudi rutwikire hinya nigetha tuhote guthie na mbere na rugendo ruru rwa gweterera Jesu acoke rita ria keri. Na rekei tuhoe. Wi muthingu na mutheru Ngai na gutiri ungi uhana tawe ni ndakwambararia baba ngumo no gucokerere wi mumbi wa iguru na thi ni ndiria ciothe tuonaga baba ciothe niwe waciumbire no gitumba baba ni utui makiria mori ithui twiui. Reke rugano ruru rwa Daudi rutwike rwa kuhutia ngoro citu. Reke Roho Mutheru atuteithie tutwike akuruerewa muno makiria nigetha tutwikage akurira kigongona-ini tondu ciana ciaku ni ciurire kundu kuingi igaherithio na igatwika cia kuninira mioyo yao kuo. Nie ndahoera mundu urathikiriria kiugo giki atwikage wa kurira kigongona-ini atwikage wa kurira mahoya-ini na atwikage wa gwetha uthio waku baba. Twika kiambiriria gitu gwata kirikiro gitu andu aya mwathani ndamaneana moko-ini maku urotuma magacire he mawira maria mararuta urotuma magacire he biacara-ini ciao miciao magie na thayu no twike wa kumuonekanira baba maume mirimu Ngai marathime na irathimo ciaku iria itari maithori thiini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Daudi ari kuu Nobu. Na riri Daudi agithie Nobu kuri Ahimeleku. Ahimeleku ni muthinjiri Ngai uria muthinjiri Ngai. Ahimeleku amutunga akiinaina. Ahimeleku amutunga akiinaina akimuria atiriri kai uri wiki niki mutari na mundu ungi ni amaka. Daudi agicokeria Ahimeleku ucio muthinjiri Ngai atiriri ni muthamaki unjathite ngeke undu muna na akanjira atiri mundu ona ndakamenye undu uria ngutumite na uria ngwathite. No andu akwa ri ni ndimerite tucemanie handu hana na riri niki uri na kio gia kuria. Niguo Daudi amuririe niki uri na kio gia kuria.
he mĩgate 5 kana o kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kuona. Aigua thiĩ kũhoya mĩgate thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. No mũthĩnjĩri Ngai ũcio agĩcokeria Daudi atĩrĩrĩ, ndirĩ na mĩgate ĩrĩa ĩhũthĩirwo ĩbatiĩ kũrĩo. No rĩrĩ, haha nĩ harĩ na mĩgate ĩrĩa mĩamũre angĩkorwo andũ acio matiethahĩtie na andũ anja. Hĩndĩ ĩyo Daudi nĩ aramenya nĩwe. Igua ũrĩa mũcokere. Daudi agĩcokia atĩrĩrĩ, ti itherũ tũtikoretwo hamwe na andũ anja o ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ. Rĩrĩa rĩothe ngumagara, indo cia andũ aya nĩ theru, ona gũtuĩka marĩ mawĩra-inĩ matarĩ maamũre. Ũmũthĩ indo ciao itikĩrĩ nyamũre makĩria. Nĩ ũndũ ũcio mũthĩnjĩri Ngai ũcio akĩmũnengera mĩgate ĩyo mĩamũre, nĩ gũkorwo hau hatiarĩ na mĩgate ĩngĩ tiga mĩgate ĩrĩa yaigagwo mbere ya Jehova, na nĩyeheretio mbere ya Jehova mũthenya ũcio, na hakaigwo mĩgate ĩngĩ mĩhiũ. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio harĩ na mũndũ ũmwe warĩ ndungata ya Saũlũ ahingĩrĩirio hau mbere ya Jehova, nake etagwo Doegu ũrĩa Mũedomu, ũrĩa warĩ mũnene wa arĩithi a Saũlũ. Daudi akĩũria Ahimeleku atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ na itimũ kana rũhiũ rwa njora haha? Ndinoka na rũhiũ rwakwa rwa njora kana kĩndũ kĩngĩ kĩa mbara, nĩ ũndũ wĩra wa mũthamaki uma wa ihenya. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio agĩcokia atĩrĩ, rũhiũ rwa njora rwa Goliathũ Mũfilisti ũrĩa woragire gĩtuamba-inĩ kĩa Ela rũrĩ haha, na ruo ruohetwo na tama rũkaigwo thutha wa ebodi. Angĩkorwo nĩ ũkũrwenda-rĩ, ruoe, gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ rwa njora tiga o rũu. Daudi akiuga atĩrĩ, gũtirĩ rũhiũ rũngĩ ta rũu. Amen. Atĩkĩ, gũtirĩ rũhiũ rũngĩ ta rũu. Kĩrũnengere. Mũthenya ũcio Daudi akĩũrĩra Saũlũ agĩthiĩ kũrĩ Akishi mũthamaki wa Gathu. No ndungata cia Akishi ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ũyũ ti Daudi ũrĩa mũthamaki wa bũrũri, githĩ tiwe mainagĩra nyĩmbo-inĩ ciao atĩrĩ, Saũlũ nĩeyũragĩire andũ ngiri nyingĩ, na Daudi akeyũragĩra andũ 10,000 maingĩ. Nake Daudi akĩiga ũhoro ũcio ngoro-inĩ na agĩtigĩra Akishi mũthamaki wa Gathu mũno. Nĩ ũndũ ũcio akĩgũrũkithia mbere yao, na rĩrĩa arĩ moko-inĩ mao agĩtua ta mũndũ mũgũrũki, akĩharaga mĩrango ya kĩhingo agĩitaga rũta rũikũrũkanĩtie na nderu ciake. Akishi akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, tarora mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũku, mwakĩmũrehe kũrĩ niĩ nĩkĩ? Kaĩ nyihĩtie agũrũki atĩa nĩguo mũndehere mũndũ ũyũ haha eke maũndũ ta maya mbere yakwa? Mũndũ ũyũ no nginya oke nyũmba yakwa. Amen and amen and amen. Na hau nĩho tũgũkinya rũgano rwa Daudi ũrĩa athire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na akĩheo rũhiũ rwa njora, na akiuga gũtirĩ rũngĩ rwega ta rũu. Koguo nĩ wega tũragĩre nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ kũu nokuo kwĩna ũhotani. Na nginya mũthenya ũcio ũngĩ, Ngai akwende agũtongorie. Bye bye.